Ajira prophet. Me, I know you as a servant of God. Gweta ndungata Ngai. Anyita. No riu ri he maundu marathi mukaririria haria na cio ngiuka gweta hau nyamu-ini iyo nyamu YouTube-ini iyo ni igukunina. Ni igukuni? Karekera igwire wa gweta. Tura riu ukigweta to maundu guku. Taki uguo. Ogo ni vagina niyo arakwirire. Uthi ngurire Biblia one kana vagina. Eho. Kira gikuga vagina. Ona tigo na sexy ri, ona sexy ndirio Biblia-ini. Weri ni maundu mariko waragia meja. Ona itina ri Biblia-ini. Eti. Kwanja rieru. Eti rieru. Ya muthungu. Ngai ukareka batukuone batwaguthaitha. Ende uyu ndu umwe. Bururi ria tuthiani ni ikona Ngai. One thing I'm sure of. Ngai ndakahingiriria. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitongo wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo tukuregira tabarita cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukuregira maundu maritu ndu mako makire thiini wa uturo ona imwe kwina andu angi moka kuiturura guku na kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuhonia ngoro ciao nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku na tugacokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku wa magegania. Umothe uratamukire kwa imwe kumagia kaundu gwitagwo Barista Gardens guku gwa Trina Africa Properties Limited na njini tukuhe horo wigie project ndu akainda gatari kunene no ndinoka ndina iki nituoka na muthuri wi haha ni ukumuona. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Twina muthuri wi haha uyu no uragikura Yedire mukuru ngura ici. Muthuri mukuru mundu ukinyia miaka 35 37. Koguo the twoka ndeha igwa ngitwo guka umene ni uri roho mukunyagira. Riu wende bati ukoro gitwo guka di. Guka vita. Guka utari ki. Guka no akurithia mburi na nikira. Ndanga na mutirima. Gukora nyaririka. Guka go tondu ekira thuti tendo no uri gukora ekira thuti. Guka ndarekira guku ndekira mwendia njoa. Rekira gavuti kwenda riwa. Rabosori. Ona ngithira ndangiruta. Riu ha uguri ekiragwo baki. Baki. Ndondo. Rutondo we no akurie baki skedio. Ini. Ciringi 2. Ithu twakuri hindi radio rufia. Tiguo riu rufia. Atwatumagwo riu tondu ni yohagwo mwena ona gakongo mwena yohagwo maita meri. Bari ino na bari ino ikoho mwena ona ikoho mwena uyu. Riu tugathathaura ukamba ugikira. Ukajiwa? Ndio kora uria cucu ekaga. Tondu riu ndiakore guka ndanyua. Ni cucu wanyua muno. Riu ugagika ogwe ugwathimura. Ni thikanaga atiriri. Thiete na hau aitu kabunge hena muthuri wa ndengere ciringi 10 thinga mugure thigara. Githi ngigora keki 2. Ugo ndurautia waganu riu. Aregera ngikuruka kuu kianda ningiruka mucii. Ndegukugira kwanyu kana kuu. Riu ri niakinjui no ndakiura ndorire. Ndiorire. Asa ndangingira. Riu athite uria mundu athia hau kurura hau kabunge uguo igacopping center ka kwanyu ri. Riu ni akinjita akirengera. Akirengera 10 ngamugurire thigara. Ukake giki. Akinjita uguo akirengera. Ndagura keki nä ikorokire å guo ngä å ra ndamwandire må nyotu kaä nyota thigara å rä a må ndaiguaga yakä rä o nä må ndå we ndå rä wanyua thigara ni tawä ndä ra wanyua nginya bangi rä nä cia gå twarithagia atä a tondå kwanyu nä wanyendagä bangi nä andå aya mona ta ndä ramå ingä rä ra niä nä å horo ndä ramå hoya yå yå handå tiga bunge Ragä ka ndiä ndikä ndakä gucia bangi no nä twakä nyuaga bangi no nä wanagucia rita rä mwe no nä ndanake na nä kona arata marakä gucia akagucia akahuhä rä ria rä u ira nä ndananyua nä kä o tå kuona wä na maå ndå mamwe bani haha å guo ä oroko ndä onekana maå ndå ma bangi rä nanga gå kå
no thigara na kĩgucia tondũ gwakiruta wĩkihi ugathi gwakũra uba ACM maciringi ĩmwe na thumuni ACM yarĩ ya green ugakĩgora gakĩgucĩria na kuga ũtekuonwo rĩu we mũihĩ ijĩ barũgagĩrĩra mbũri kũrũgĩrĩra mbũri twakuagwo nĩ mbũri ta rĩu atara mũndũ ta wewe atĩ prophet akuhe mbũri cia tũkuaga ndũkwaga gwĩkuo nĩ mbũri na no ũragĩcirĩithia ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ kuonga mbũri kana gũcihe ndume nĩguo mwekaga kwanyu ũkama na mbũri ndienda kwaria ũhoro ũcio tũgeithie amũrie ndoka mũkahoyagĩra ndĩtiraga arakoya mbũgũrũki nĩtwendaga kwĩhora twĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani. With a positive vibe. Ũguo wĩtagwo Barista Gardens. Barista Gardens. Barista Gardens ti mũgũnda ũrĩa tũrĩga kũrugũria nawe mũthenya ũngĩ. Kũrugũria. Tũtaratuo nĩ kũrĩ andũ atungu no na mũtumia ũcio nĩ mũndũ mũtungu. Rĩu mũtumia ene ma ũreririe nginya mũtumia ene we ndona ti mũndũ mũhĩnju. Kota ngĩona no kire. Ndĩrĩa ndĩthĩia mbũbĩ arita mbũbĩ andĩrĩri. Mũthuri wake angĩkũigua kiugo ũguo rĩ. Wero ombanirie ombana nginya matu. Tũgeithia ri. Ndowe ithuĩ na atara rĩ ithuĩ arũmĩrĩ. Atukĩitharagia rĩ. As a normal man Nwagire ũngĩkĩona ũndũ gakĩhũgũra. Nĩ wega ũgakĩrora no ũndũ gakĩhũgũra nĩ wehũgũra nginya na mwĩrĩ wothe andũ baki. No kamenya wega indo iria njega nĩ iria ene. Tondũ he kĩndũ ta kĩndũ kĩgucagia mũndũ ũguo na ona mũtumia rĩngĩ ũguo mũthaka rĩ ũgakĩona nĩ wehũgũrire na rĩngĩ ona wĩna waku ũgakora nĩ weka atĩa to anga tũkĩũmbĩtwo tũgakĩona na rĩu ndĩgĩthũire maũndũ maingĩ no tuya ndingĩ gũkorwo rĩngĩ ũgagĩthiĩ beyond to gũkĩ andũ magĩthiaga beyond. Wĩna andũ mathiaga beyond na kũrĩa kanitha gwitũ rĩ ta rĩu ndona twĩgĩbindi no maitho maku mararũga nginya mũkĩrorio. Ithuĩ nĩ kũrĩ kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ kana kanitha wa Kathoreki nĩ kũrĩ mawĩhia maita merĩ. Nĩ kũrĩ wĩhia mũhũthũ na wĩhia mũragani. Haya wĩhia mũhũthũ rĩ nĩ toguo ndona mũhiki ũguo ndamwĩrorera na amwĩrirĩria nathiĩ nĩ athiĩ ndũrũngĩra. Nĩ harĩ wĩhia mũragani. Wĩhia mũragani tete ũguo ndamuona ndĩmwĩrirĩrie njoke ndĩmũbangĩre ũrĩa ngũthiĩ gũkoma nake na njoe ikinya thiĩ ngome nake. Ũcio nĩguo tondu we nĩ wonire nĩ wĩhirie wacoka wabanga na meciria maku waumagaria wathi kũruta wĩra no na tarĩ hĩndĩ ĩrĩa wakomete na kĩmama ũcio nĩ wĩhia mũragani. Itakĩo nĩ ngũgwa nĩ mũragani wa gĩbangĩ tondũ rĩrĩ ndiabangĩte nĩ waiguire wega nĩ kũithũkĩrwo nĩ waiguire wega thiĩ ũkamũrie. Ũcio nĩguo wĩhia mũragani tondũ wetĩkĩrie nĩ ũngĩorire. Ingĩorire atĩa Juthubu orire atĩa Juthubu no iwadathite ata Juthubu orire ndiende fitara ũcio arĩ Juthubu andũ matigana ineni we ndwarĩ na hinya ta wa Juthubu. Ndiarĩ na hinya ndona ndiarĩ na hinya no ndiarĩ na hinya rĩu rĩ na nderirwo nĩ mũndũ rwacoka kũnjokagia he mũtumia niĩ ti ndĩragũcokia mũtumia ũcio nĩ ararakara ũmenye gũkwĩrorera ũmenye atĩrĩ niĩ tũraheana scenario iria andũ moĩ tũraria ũhoro wa ndeto iria andũ matoĩ. wa ũregaga kũheana ciaku nĩkĩ ũnjokagia harĩa irĩkũ kũrĩa wanatharia kũrĩ he mũtumia ũrahũrire thĩ niĩ ndiĩ ndatharia handũ niĩ anjĩrire nĩ egũgũkora mũraga nĩ oke angore na ekoera mũndũ anatharie na ndĩrageria kũmũthaitha ndĩ broad right umeyumĩrie ndĩrageria kũmũra woi harĩa tũkinyĩre ndũgatũgũithie mbere tũgeithĩtie rĩ gũkũ gwĩtagwo Barista Gardens. Barista Gardens nĩ gũkũ Matu nĩ project tũrĩga wĩrĩga kũmĩhoera mũthenya ũngĩ na mwĩrori wako twĩkũra ũhoro wĩgiĩ Barista Gardens atĩ nĩ kũndũ kwega mũno nĩ mũgũnda mwega mũno wa Train Africa Properties Limited nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ nyũmba ta rĩu ũngĩrora nĩ njũĩ kuonio haha ũguo gĩkĩ nĩ kĩhingo gĩa Train Africa twakĩte nĩ gĩthaku nĩ gĩthondeke wega nĩ gĩikarĩte na njĩra njega. Number 2 menye gũkũ nĩ kũirigĩtwo na thitima na thitima ciothe ici ci barbed wire ti no. There's difference between an electrical and barbed wire. Barbed wire nĩ thigĩngĩ ndiũĩ ĩno nĩ ya thitima ndingĩmenya. I understand you from Nyandarua ndũgĩkorwo nĩ wonete maũndũ mangĩ rĩu rĩ Ngai ndakĩire hinya thũ ciaku kayo kira kwĩrĩhĩria mwathani twacokerio YouTube mwathani wariganĩrwo maina maithori
Tubeta mere urona ate to nirona nginya matawa maya ta mere. The place is very flat na ni kundu very fertile na kwina kindu gitagwo red soil. Guku tigwa kuria watoka na mukanya waku gatoberera. Guku ni gwaka nyumba yaku no rithie tuburi no rithie tuguku. Ni kundu kwega ku. Na wega mere tuoka guku ni tondu toima mathiko kwa mamu wa nyina Apostle John Muringi. Toima nyina mathiko ma nyina haho. Tuoka haho. Tuoka haho. Na nikyo gwikirite tondu no ngina tu ni nyoni gitukaringana iga rimwe. Tondu ringiagioka uguo twai gukiaririria horo wa guku matu. Tondu is part of our project. Ngioka rugendo kau ndoka ndu ruburo ukiuruke uguo. Ndinge ni oru no we. Otho ndu ra Steve rwe turora. Steve kirekete we ni mwega. Ya ndiraria cio na tungirikitie ndoro njiruke. Thĩnjĩri Ngai mũnene na mũthĩnjĩri akĩrĩa kaguku ingĩaga kũrĩa no ndĩthũe mũkonyo. Rĩu cia gũkũ nĩ thondeke mũno cia estimate na mũigana wa 50 by 100 kĩa nĩ ciringi 350 warĩha cash warĩha na mĩeri 6 ũkarĩha ciringi 400. Tũkwĩraga atĩ ithuĩ gũkũ tũkũrehaga maũndũ genuine nĩgetha ũkorwo ũkĩona mawĩra marĩa tũrutaga. Ona igwatire kĩrathi ũyũ mũgũnda ũyũ haha maya nĩ matawa makĩte ici nĩ barabara ithondeketwo nĩ tĩri na Africa maĩ marĩ harĩa thutha ona hau mangĩona magire mondio maĩ macio ĩna nĩ maĩ nĩ mbura ĩkiurĩte ũguo nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ĩna no hakuhĩ na bara ĩtwo few meters from kuma main road kwa tũrakũra gwĩkora hau nĩ itanya rĩaku mũthenya ũmwe nĩ ũkaigĩra na kaburoti gũkũ mwena wa Matu tafadhali ĩtĩkĩra kũhũrĩra Simon kwa tũkĩra 0713 64 22 21 ũcio nĩ CEO ari nake direct o rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũka haha 0713 64 22 21 o kwa rĩngĩ nĩ ũkwaga kũmũnyita no hũre namba ya wabici nĩ 0794 35 5161 Nacokera yo rĩngĩ rĩu rĩ niĩ ndingĩhota maũndũ macio ranjĩra 0794 ndũthome harĩa 0794 or 0794 355161 yeah all right yeah Msungu Bwakin akona pesa saa hii akona suit na si ya kukopa akona saa ya gold na pesa ni ya gold no na iratwarana rĩu we maũndũ marĩa mega nduonaga ũnjethagĩrwo ihoro wa imama na kundira ũkĩnjiga maũndũ ndũngĩnjĩra atĩ gathuti nĩ excellence oimba kĩmwana witũ ndĩkĩkĩra ũraimba ndũtĩae maguta ũtũre heshimu baba nĩ tũgeithirie nĩndĩmageithirie aya tũgeithie rĩu mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega no nĩ Jesu mwega thĩinĩ wakwa nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K mali safi wa Kababa ndoka o rĩngĩ tũkaga kũmwarĩria kũmũtara na kũmwĩra maũndũ marĩa marahanĩka o rĩu kwĩna maũndũ mega na moru rĩu tũgaikara tũmũigĩte raini-inĩ nĩgetha mũtikanyitwo nĩ depression atumia kũrĩa gĩcagi marutaga wĩra atĩa taruta wĩra ũrĩa marutaga harĩa kanitha wa Idi kana wa PC kana ũrĩa nĩ rĩkũ the best nĩ rĩkũ wendete nyendete wa Idi ona kondie wa Idi uga atĩrĩrĩ akibishop witũ bishop acidiko ni mĩena yerĩ chairman ciarede athuri mĩena yerĩ chairman wa youth ciarede wa youth aragweta othe hakuhĩ agwete nginya mĩkua njũĩrĩ ciurĩtio harĩa thutha Sunday school nĩ ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega ha marĩtwa makwa nĩ tondũ wa andũ arĩa matanjũĩ gĩtagwo Giradethi wa Ngarĩ wa mũthuri wetagwo Biro wa Bio ũcio nĩ ex waku ũragweta mũthuri Gradesi kade so tell you right so rĩtwa ndũ wagweta rĩtwa ndĩkĩka nĩ mũndũ ũraiga specific agarada ndaka wetagwo Gradesi twi primary ngagera yakwa barabara kwarĩ kũraihu ũgateithia ũgatwaria mabuku nĩ twekĩragĩrwo mabuku gakonia gakũnjwo gakandĩkwo roko nĩ Peter gakandĩkwo rĩtwa in short roko nĩ Google wa Karanja kandĩkwo GN ekandĩkwo na uthi na furana na ndigi rĩu gatwaria mabuku na ibũira gagĩkuĩte wathi mũkĩaragia na ndũrĩ no ndũragakatia nĩkĩ ndĩronio handũ mbembe-inĩ gokĩonagio maũndũ we wĩ mũnabi wa bari wa Mathara ona inyuĩ muonagio mũtakĩonagio maũndũ mega ũrĩa ndũ ũcio ndĩrona hau ndũngĩonio yaronio mbembe-inĩ rĩu mbembe ĩrora gũtikĩrĩ ndũngĩgĩkara kairĩtu kau nĩ kanini no nĩ ũgatwaria kwao gakeria kwao na nĩ haraihu bara yakoo nĩ ndaihu rĩu wagĩkinya hau haha ũrĩ gakĩingĩra na ũgakĩingĩra other students Wanjane wakwa ndakarangithie na rĩu rĩ nĩ gwakoragwo na
uhoro ucio twathie break time tondu kuria ukigira mwenda ri riu he kindu twetaga ngindune. I don't know whether you know about red flag. Ni ndiyo ngindune kiragwo haha nona haha uguo kiu ni kira kiuru muno thiini wa thukuru na ngindune ni igakurigiceria magaguthigitha ona no nguonie ndari nayo ino ugathigithwo na karo ugathigithwo na kara ngino kaura thakame iyo ni yetagwo ngindune. They scrub you ugascrub niki nigetha tu ukamba muhurwe kihina kimukarwa wanyita gatharia njata nduko he raini na he njata tu agithari ugo ekiro kahiga uguo ugagithari kiroko nduke na inya wa gukirwa ukahorwo andu makurigiceirie ni ukahorwo ngoto giroka nduduha riu wanunu ugakirwo endo wahotwo ugakirwo hera ungano-ini riu wahotana ona nio maheo ngina prefect tondu ena utongoria naguo no ena leadership ndorora ni ahuraga iye ciothe na guo ni akoragwo ngina kirathi ni acagurwo riu gagiscrabo wekirwo ngio ndune ri riu guti mundu ngikuhura tondu riu weraga atiri nyonia riu gakira onania ngindune ona mutingirwa komuonia tu ngindune ni akumenya we urio wathirithu ta yake mutingirwa akamenya u ni muru na ni kuri hingo ngindune igiri ciarwaga ciaro eri akuhotana riu agikirwo ngiengi igakorwo cigana riu no tondefe we ni wekirtwo ngio nemwe nie nemwe no tondu kikitwa rwana kiari kiomo muno nita cuma akuringa muthirimo ukigwa ni tare cuba ngundire akuringana na gibui ngiona ni ndikwenda ngi yake rekei hotwo na ngi emwe ni nguiganira rie njiganire tondu iria icio ciakorwo ci nyomu umenye mundu ari agitheri kiumu mutu ni wa namba 2 acoke arie na manyamo metagwo mithunga no menye ndekagire iratu arakinya muiguo kaunä muigua niguo kunĩkanga guo mwenyewe tondu onake no mumu na no igua mundu araria mbembe cia mutugwa karia kiaria makorobia aria matu aria indo nyingi muno uguo kiu niki mundu kiratuikania kundu kunene muno nwanyita no mumu mwiri uguo nakuguthite ngundi ndukwenda kuonia aya audience ati ndiraigua nekwe ihoria tondu there are groups of girls hena iritu me hau magikwendaga twanyita ona rio kiuhaga matikirio hau ni marakiugiriria riu no ngirigwo niki gigakuringa handu kaigwa mukio ucio ni watuika ndungihiwa kuonania tondu iritu meha ni uraconoka riu ni umiririe ugethe karombu wainuka ukirowirira thamaki gutuika muthamaki nigetha utuike ndegwa ya itura nigetha utuike ndegwa ya thukuru ucio na ngwiciria maundu macio makomenecha tondu riri ni na kathini gutingiga na bishop wiri gutingiga no ni kuria makiarahaukaga oku ukihunjia tau kanitha waku no kuimire mundu ige ati kwina bishop ungi twakinine muno ingiona ineumira ati ni uraria kaguku ni meka chini ya maji tondu ti andu othe ona guo ndi bishop ati ciriko othe ni maiguite tariu ndi na andu nyamurite na ndi amurangi ndiagite andu nyamurite 10 na kindu riu ugakora uyu uri wari uri naguo wakiuga uri hewe feve nayo riu acirika mahiu atia arahunjia gukira eni ugikiamura mundu na hunjia gukira na agia na feve ngina gukira haleluya uria kuhunjia ukora he mbeca mararehe akihunjia makarehe maguru-ini make riu kamuroro kona haia uguo tugweta urenda kungira riu wenda wigu lazima wende ni ukumenya uria we gwitagwo gusab umume githomo ndukumuma no ni warugama haruka uga atiri uyu neni ndere uyu uri no uyu neni ndiraitiririe maguta riu neni ni meini ni uyu othe merungu rwakwa nigetha mundu ikona meciria na kirathimo kiria agikona kio no kiria ndimuhete no ni ndimugaitheirie riu no ni maundu macio mothe murona agika maumite haha riu nigetha uyu ndagatugirio muno gukira wanyita tondu acirika niguo makoragwo ona makanitha mangi ni ukura uyu ina kanyamu especially mundu ina kanyamu kura ni uracokia guo kwi society ni megukuyukia eni ona MP onire kuria giticia macagura kuria uraheana kindu ona no ukorwo kwina MP mwegora aruta wira na age guthurwo ni mundu age guthurwo tondu riu ndagitamburukia na andu mendaga mundu ratamburukia tariu no ngithi haka mbigure urire oko ni MP kana ni MCA ururagurira jesi curu na mandathi na kiaco akamage mana meri ucio niwe ufuatagwo thutha na ni megukura ati ndugagucagura twi mwena waku thutha waku no riu wara raini ukona mwena waku ina andu 5 uria ina andu 100 riu niguo gukoragwo and you cannot change nature yes ona YouTube akira utorecia no YouTuber
no content ira ino ni gutuma andu magubuate ti kuga ati YouTube ati premier themo na nuthu kwina mundu aiguire akiuga ati ndarikaga cia ndamurano riu ri ndukana makio ni mundu makio ura Ngai angiuga tari kuri maguga ati ndigucaga guthi gwa bita ata utanakinina kira githiini wako ni uhoro wa ma yes ndukana makio ati mundu ekuga ati ndiguka guko na ningigwa ndiguka ndita bita Ngai akwambari gabita kangi yes kuo ndukana make ati riu ndaga guka ati ukihauka ngurie kiuria kihuthu itanoka ri tondu ndakirora ndamura mwena wa muhuri gutira andu angi matheka kwari andu angi mari haha uri ndoke maka asa mundu arua ndathi ake thingira wa lidai contelia you yourself you are a package nwanyita na kirathimo ikoragwo thiiri wa mundu taru ni ta thi ndugame haha ni muhano ndiraheana njuga ati ngugi ndandeithite ithe ndikuragwo ni andu aya na andu makuonete ugikorwo mara ndomeire kanyamu he mbica posta ringi twi nayo rira twenda kwira andu twina gicindi tunakio hwai ndira post kabica ndina thutira ndokita ya grey the kiria the blue one that one is more expensive than this one tondu ni akuma kindu ngiri 60 jago Ngai tuonekane Ndio kwenda atumia baruta wira na kana thuri baruta wira na kwionania Ngai agocwo Nakonda suka kuma bururi wa Nigeria hena cia turagura ku cia milioni 5 Mwathani agocwo amen ni ndikwenda kuonekana ngwenda Ngai onekane ithe mutinjuwi thiitio ja ni Ngai undathimite nayo na ni akugocithia ritwa ria Ngai ni njago Ngai tuonekane tariu ndirahurire mutungatiri na ndakimura ni nguthie ni tuguthie nake handu turagithie twathie ona mutumia ucio no araigire tutharukirie kaguku araiga ukaruga wega na arike ugakaruga wega araiga ekwamba agatherukia mbia tunengere thubu acoke aruge ka to spinach uguo na acoke aruge chapo ka brown uguo nigetha mutungatiri athie rora meria ndikenda mutungatiri ne uri muthiete andu na ndungata Ngai akahuka kamenya uria Ngai andathimite na ni turaimba na prophet njure yake ndirari njega ndirawe magana meri ya benjo we ndaimono ringi ni athukia kukuge ni aguthiete kana ona ni athukia arenda kuonia na maikarite thi haria arenda kumuonia we nduri kindu korona we wa guteithio kwenda wira wa mwigano ni gukire maire ma mwigano kagwa atiriri ari na reithe witu ni ndenda kunyiha muno tondu ni ndenda kwionania mbere ya andu ona ngigura gitamba iki giothe gia kanitha ndiagurie ndinyikira ndira Ngai ku tondu ndio ni kanitha wina njaga muno na ndirona andu matingihota ndiroya mbeca ndena cio ndiatumi ni mwana kuma America ndiratigwo itari no njui Ngai ni akundia mutungatiri ndiamugurire mibuto iri na ingite gutinda ngigweta ha tondu ni rega kuina mogwa akoneka ena kiria ena mugucuki ndore athini enduiku Yedo karandehere nguo cia. Ni tiwe ndagotoro. Tiwe ndikinyete hau ona aria. Wira nawe. We ndikwihokaga we. Tari ora mundu renda gucorera kiria. No ndikwihokaga peso. We no utengure mundu haha ugiciragia atiriri. Riu kunjira horo wa gathuti. Ndikakiri ni kari utugi wako ni kari wega wa Ngai taru tungithi handu ni ukuona nie ngeiyukio na na YouTube ya andu ngiri mana tondu njikirite mathiriba riu mathiriba mani ukumera gukuria mawau ri mabokire tago babofuro kemugate ndu ukumera gugekarabo no ni earmark riu na baraka ni thiini na kuno gukoragwo ciku cia andu marenda gutica na maciari ndi kuu maciari na andu acio kanitha ni gukorwo na uhoro ucio tukuga uhoro ba riri unene goti muru ni unene na reke inde mwire tondu ari andu magitwara mathanduku town coffins magauga he must go Sugoi ano atamutithiru riu ndangitikira gutiga ndangitikira ngehera gukiherera atia angeherera handu raikara ukarangira ugatengererwo imagine uikarite mugeka-ini wa uikara mugeka wa radio uthirukirio andu angi makingatwo we haria mbere wi hau
Ona kang'otha reka atuĩke mũhuko itu noyo coretwo. Ũcoke mwĩre athi cugoi. You have bad. Asiendi. Haendi. Ako nyumbani. Ndangĩeherera. Rĩu rĩ, Ngai ateithie andũ. Na nĩkĩ gũtũma nginya ũtongoria wa kanitha ũrũĩrwo? Tondũ rĩrĩ, there are some favors. Kwĩ makanitha matakĩheanaga kĩndũ. Ta rĩu gwakwa twaikara thĩ ndĩmaheaga kĩndũ gĩtwo sitting allowance. Ĩni ndũngĩikara nao ũguo. Ndũkĩinũka nĩ kanyamũ ndĩ bishop nĩ ngorojokanĩrio mbaca cigana ũna ĩno nĩ mbaca ya atumia. Ndũkanyone ũguo tia kũnjaya na ũhũthũ ũguo njaya na ũhũthũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno nĩ arĩa ndĩngiagia. Era ndenya thonga yanjĩrĩte njihie ndoka gũkũ ndiendaga maũndũ maingĩ. Tondũ na ingĩtua kwĩyamba rĩngĩ ambararia Kamau. Ona arĩa tuma mathiko-inĩ rĩ. Ona tuma kũrĩa kwa John Paul rĩ. Ithuĩ na prophet tuma riumĩro rĩa hema. Nĩnjĩrire Ngai ini kũnyuĩra kũnyuĩra kana. Nĩkĩ mwathani tũ rekwo nĩtũragwetwo harĩa Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩ nako. Na no reke inde mwĩre eroreriai. Ngwĩhocia ti he YouTube ndĩkũmenya atindĩkwo nĩtũgũtindĩka. Tũikarire ona hau ithuĩ kamaingĩ gũkĩte mbere ndĩ tondũ wĩcia ningĩ tũkire harĩa. Rĩu tũgũikarĩte ũguo na tũhoreirie oro ũguo. Nauga njikare haha mũnene wa nene nĩngũteithĩka. Twaikara thutha. Gatarũ karokera mũrĩ inyuĩ. Gatarũ mũiko nginya mũiko rĩ. No wega kwĩnyira. Wenda gũtuĩka mwega. Wĩnyie wathike. Ngoro yendete andũ othe nĩ muoyo. Iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake. Ũrĩa naga na mĩnoga ciothe no thithino. Kaino yagĩtũma njikare backbench. No nĩikara kora atĩ atungatĩri moke mahunjie ndona wakiumĩra wathiĩ harĩa ũguo. No nĩngũona kĩratũ gĩake kĩna rũkũngũ nĩ arauma na red carpet. Rĩu nĩngwenda karatũ kaiga igũrũ tondũ rĩu nĩgĩkwenda harĩa mbere atikwenda mũndũ na rũkũngũ. Hendaga mũndũ rĩu wĩiga nĩ kũrĩ privileges. There are privileges and the opportunities. And opportunities cigĩũkaga once and for all. Cigĩũkaga once in a blue moon. Itũraga. Okorwo nĩ maruga me kanitha-inĩ rĩrĩa kwĩna kĩamũro kana something to do with ordination. Aya rĩu makĩrĩ aya nene makĩrĩ karuga iria makĩya matiago. Hena the executive nĩ rĩ tũirio tũrĩrĩaga. Judiciary rĩrĩa ciaya. Judiciary kũrĩaga tũi. Judiciary nĩ irio ciao nĩ imataga kanyama. Na igakũgĩa na kagũkũ na fruits na maĩ. Rĩu imagine maĩ maheagwo kũrĩa kwa mata maĩ kwa igana rĩ. Nĩrĩo macokagia magacokia. Arĩa mararĩa kĩ? Gũtingia mũcere wa mboga. Mũcere wa mboga ndũkwaga. Kana tũboco. Nĩ mego. Akorwo executive rarĩ ugo wĩ mũthikabu. Mũthikabu nĩ tarũ gwakwa gĩthomo kĩrĩa hunjagia makanitha marĩa hunjagia ndia itiaga ngũkũ. Nĩ koragwo ona nĩ moĩ ndangĩmbera. Kaba makombe. Bishop rĩ nĩ athugĩrwo kagũkũ. Nĩ ũrĩa ngenaga thite mambura ta magũkũ na ndĩmenyaga mbaca nguma na tainya. Ĩno nĩ ya kana ĩno nĩ kũhoera ciana kũiyũkia ciana. Na itigĩtukanagio na sadaka. Ici itigĩtukanio. Ũgũturanĩra nĩkĩ kaĩ kwa meciria maku no mega. Nda cikaigwo kando na ikandĩkwo. Ici nĩ cia kũiyũkia ciana. Ici nacio nĩ cia andũ marenda rĩngĩ igongona rĩna tondũ nĩ magĩkorwo mebangĩte igakĩigwo kana tithe igakĩigwo tithe igwagwo na brada igakĩnyitithanio na gwĩ gĩcunjĩ igakĩigwo kando. Rĩu icio na nĩ moĩ matiagire gũcithathaũra. Reke ngethathaũrĩre mbere nĩgetha ndĩcibange. Ngĩcitora harĩa ciagire. Rĩu thiaga gũcitumũrĩra ku. Nyũmba gwakwa ngĩcokagia ngatho. Gũtumũrĩra ngari-inĩ. Ngari-inĩ ndereba ndegũkĩmaka. Angĩkĩrora nĩ ngiri na ndĩmũya igĩrĩ rĩ. Nĩ ndũkũra nĩ ekuna ndamũigĩrĩria. Wagire gũcitumũrĩra hitho-inĩ nĩgetha ũkĩra Ngai kaũndũ nĩ ũndũ wa. Ndũkĩingĩre kĩoro. Kaĩ wakwa ngoma. Wĩna ũkoroku wa mbeca ũtaragire. Ngĩgwa. Tarĩu kau na iguru nĩ kwa irima. Ũthiĩte gwĩka ũguo ĩmirũka ĩmwe. Agokorwo na ngiri 10 na. Ndukinywa mucikire ciaku ndagĩmũrũĩ. Na tondũ nĩ ndikanagĩrio bagi-inĩ harĩ matonyo marĩa ngĩkĩraga rĩ. Ikoragwo hau. Rĩu ndakinya nyũmba ndingĩambe ngĩthambe. Ngĩrorekire Isiraeli marehera mũthĩnjĩri.
Ucoke umenye kana nĩ kuga nyũmba Isiraeli kũrotũra thayũ. Na ũrĩa ndĩrona ũkĩũrangĩrĩria tũrenda gũtuĩka pastor. We atungatĩri mũkoragwo na privileges nyingĩ mũno. Na nĩ tũkenaga. Tarĩu kwa mũhiano rĩ wona tarĩu kuu tuma mathiko-inĩ atungatĩri nĩo me harĩa mbere. Tarĩu ndona kwarehwo ngũkũ nginya igwa. Na sukari ciarĩkio igũturagwo na makũnia na maguta ma kũruga. Ti cia riu anini. Icio irekĩrwo mbuti ya mũthikabu. No kwenda enda kũmagaĩra nĩ ekũmagaĩra. No ciagire gũthiĩ. No rĩu kĩũri nĩ atĩrĩrĩ, sorry reke tũtige kwaria ũhoro wa mathiko mau kana tũthiĩ ũhoro wa occasion ĩngĩ. Hĩndĩ tũrabanga committee nĩ tũrahotha mbeca, atungatĩri maregaga kũruta mbeca nĩkĩ? Tiothe. Thikĩrĩria sorry tiria igothe. Tondũ hena mũtungatĩri. Nĩ ũrahetĩrio nĩ pastor kana na atungatĩri. No we are here. Mũkiragĩre mũtikahoe mahoya moru. Ona tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ. No mwana mũnini ũrerera. Ũndũ ũmwe tũbatiĩ gũkorwo nĩ atĩrĩrĩ tũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ Ngai nĩ atũhete opportunity ya gũ shape society. Exactly. Tũrĩ kwa mũhiano wonaga atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ oka. Oka rĩ kwĩna andũ arĩa marahothete hema icio cigathondekwo na kĩna kĩũguo. Committee rabangĩte. No ndarareka marie. We na ndararĩ ho tũgĩbanga. Ona ndaratwe na vasi ndaretikira na mahenya arenda gũthiĩ kũgũ na hĩndĩ tũrathondeka maũndũ macio mothe with all the due respect rikatangĩreka rĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ kanya gake thĩinĩ wa ũtũũro tarĩu ithuothe tarĩu niĩ rĩ ndingĩtuĩka bishop no Ngai nĩ agũtuĩte bishop Steve rĩ no age gũka haha no Ngai nĩ amwete position ĩrĩa ĩ yake ithuothe tũngĩikara o mũndũ atĩo harĩa abatiĩ gũikara na kuo rĩ gũkũ gwagwĩta twĩ matu by the way neno ĩtagwo Barista Gardens na nĩ mĩgũnda twendia gũkũ na broti Uhuru agio nĩkĩ ngoro yakwa ĩrenda Uhuru ũguo rĩu Ruto rĩ Ruto agioka utiazoka kũmbĩta Zakayo mwĩtage his excellency tiga igwĩkũ kĩndũ kĩrĩa ũtatĩte gĩtikarĩra gwaku na nĩ ũĩ ũguo mũthamaki no atuonie ũru no atuonie ũru tondũ rĩu rĩ onake nĩwe aragetha kĩrĩa ahandire ũrĩa ũngĩ kĩndũ tigera andũ icio irahinga tondũ we mwarĩa marĩte mbahaca niĩ ndiaheirwo ona ng'ori na ng'ori nĩ mũiga mtukufu ndiakiugire no ndiretereire igĩkinya kanitha kena nake pastor ũcio nĩ ta mũgũrũki wa Icera ona ndangĩnjĩra kwĩna mambo Kazo wako igwa teuma na hau ati Njoroge Mũthũngũ ũrĩa wa Rũirũ he mbeca kũheanaga na hau ngĩũria ũkĩregire kũnjĩra kina nĩ wamĩa mĩhuko itũ ũrĩ hana kũrĩanagĩrio ndirica ndũngĩkĩmuonirie gakanitha ga vita ona ningĩ ũrĩ okanyama angĩona Ngai ndekwendaga rĩu rĩ Ruto angĩkwa itũra ta rĩrĩ rĩ area chief no arema kwaria ĩtwo no igũrũ nĩ ũthamaki mũnene woka na rĩu wagĩrĩire atĩa wagĩrĩire you submit or subject to the higher authority nigetha ũtegwĩka atĩa maũndũ makĩagĩrĩre twanyita no rĩu nene nĩguo giaga andũ onana guo ti mũru we ona agĩkorwo nginya ta rĩu Saimo wa Tarĩini rĩ hena aniko wake ũrenda gũtuĩka mũnene wa Itinga Mũnene wa Itinga Itinga rĩrĩkũ Itinga rĩa kahũa ithe gũtirĩ ithurano cia macani ndĩ kũrigwo atĩ mũnene wa Itinga rĩu kwenda barokagĩra ũtukũ thaa ĩmwe gũthiĩ gwĩka kambeini tarĩa twĩgĩte okĩte na thuti yarĩ ya goro ĩndona hĩndĩ tũreka show harĩ ũguo Standards Harvest na ngona atĩ ena ihenya inene mũno ndarakirĩrio atũkiragĩrĩria nĩ ndĩrenda kuga resort ũrĩa cirathire to tithie yararucaga resort ũguo aratheka nĩ ngũĩ mũno maũndũ maku rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ kaũnene ti koru nĩ arahĩtũkire no ũrĩa Steve ũrĩa harĩa ihoru rĩrĩ gũkũ ndigwĩcia ihoru rĩrĩ ona narĩo ndigwĩcia nĩ mũhĩtũku thundo Ngai irathimo kwĩna ihinda rĩngĩ Amerinae Iva Raina twahunjĩrio twĩrwo atĩrĩ gĩthu kĩona gĩkorwo gĩ rungu rwa tĩri as long as mĩri yako ĩ hakuhĩ na maĩ no kĩrĩthundũka rĩngĩ tũgweta nĩ aragũire niĩ ndingĩenda kũgweta ũguo tondũ ndihetwo rũtha rwa kuga ũguo no nĩ njũĩ no tondũ wĩ mwaria wa ngerekano ndĩrakuona ngũkĩhotherwo ciringi hau no kathekerera no mũndũ kũgwa gĩtĩ kĩa macani tũbatiĩ gũkĩra bũrũ twĩre Ngai indo sometimes nĩ ndĩrũmwe ndarĩkire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ndetigĩrĩte Ngai nona ihoru rĩrĩa warĩ nayo njugĩre haha mĩtambo-inĩ ndingĩgũthekera tondũ YouTube nĩ kagũnda koyo korwo ndikagũndaga no nginya tuage maũndũ in a very positive way tarĩu ngĩra horo nginya ndeto cia mũndũ twambĩrĩirie rĩ nĩ ndeto andũ matũrĩte macambĩtie ti njega ithuĩ tũgĩcioya tũgĩcitua positive woi tani nĩcio ndĩagĩra woi ndũtikanathio ũrĩ mũtambo tũkoiga atĩrĩrĩ mũndũ rĩ nĩ wega rĩrĩ gũthondeka maũndũ gwĩre gwĩka ũndũ
mundu maranjitire handu ranji na ndiro niguo arenda kunjira na ni ngora uria ground kura niwe wikara Murang'a riu ni njikara CBD aranjira atiri no wega akikwa kunjambia njikara ati gicagi akikara CBD by the ahuthagira mathaa maya riu ri aranjita ranji kanyama muthuri anjira prophet me I know you as a servant of God gwita ndungata Ngai anyita no riu ri he maundu marathi mukaririria haria na cio ingi ukagweta hau nyamu-ini iyo nyamu YouTube-ini iyo ni igukuni kari kire igwire wa gweta tuna riu ukigweta tu maundu guku taki uguo ogo ni vagina niyo arakwirire uthi ngurire Biblia one kana vagina eho kira gikuga vagina ona tigo gona sex ri ona sex ni ndirio Biblia-ini weri ni maundu mari kwaragia meja ona itina ri Biblia-ini iti kwanja rieru iti rieru ya muthungu Ngai ukareka batukuone batwaguthaitha endo uyu ndu umwe bururi ria tuthiani ni ngona Ngai one thing I'm sure of Ngai ndakahingiriria andu acio ndana murera nie ni njui ndakwira ni nani Ngai ndakahingiriria tondu riri Ngai ni athuire hinga muno riu ri na iguoya na maraya Odo aikoro dia ureta maraya ha ndio na maraya urakiuga maraya riu arakinjira nje tu maundu hau ndia maratire you know one thing ni ndingirira kwaria uguo njaragia tondu ndakirwo kanitha ni page iyo uti mundu urandumeire kindu andu acia kongu acio twaragiria na ndia hiyo ni mikora ati mundu akanjira atiri ndugacoke kuga uguo riu ati ni ahu manjira atiriri ugathi kwa ngugiri ngamoria ngahunjie maundu macio moragia ni matuteithagia no me ona haria nguigua ni nguthie thi let me tell you utikiru kia ta followers tondu whatever ugo matu commentagira ri ni ugiega na energy we na energy ya gucoka handu ha ukigwa atiri murehaka mundu we mara aragi na mundu ni mutukiraga hinya riu ri ndungigitirira comment ya mundu umwe nwanyita riu ndiamurate muthuri uyu ni wangurira nyama ni wekaga muno na engirichi riu kindu itekwe riu na Ngai ahe material ma ngirige ni roire gwa gucio aniki na me ndinamba kwaria uruci ha ndambia ndasikia riu ndiambia ni ngukuhe kabeno wamba gucioya ndamura we tiga mau weri no thia raigu muno Ngai aranjira ngukanie wira kanua koru muno ungetekera kunyihia wathike na uthi kunene we ungenyihia tu wathike Ngai no gutware kurai na ni ndi munathi aranjira ati kae kwa guthomera ndi ndamura nderwo ngwire nderwo kwanza ngukandi kwenda kabisa ndi ndigwa kumucokeria mbeca ciake tondu riri twaragiria ngiri cia andu tuhonagia ngoro cia andu aingi riu nduikanira thoma andu maratwita therapy twitagwo kabeno those two therapy ni tumateithagia amundu ena depression yage kana na batu na ndungi muno matondekana matwira atiriri hinde tuka kwanyu ngoro citu ni ikenaga muno riu nona kamundia tumundie page ethire ona hena mundu ajire ni kwenda tucerere mamu wanyu tukamucerera ri abe mutigana cia kwa mami he mundu aranjiria ati ni guturira ndege tuthie Dubai gweke ati Dubai tugacere eretwo I don't know ukimwire riri ukimwire hau rari handege ri akinyongere mundu ungi umwe ona tigo umwe ucio ti mundu akuongera mundu umwe ni haroranyihia irathimo ciake ningi ndaguthi no mwake wendi na bata nake no mumureria ikiteri tondu betia kire wira nzuri sana betia kire wira na ndekiumbuka na ndege na ciana Olivia leo haura bless you na ndimendete ciana icio ciaku ngenda ukanjira ati muthamaki ni iko aragaya wira thaa 8 cio tu aragia thimu ngatheka muno kanjira ati iko muthamaki aragaya wira bari ni Ngai no mwega thiru titinagira maundu maria negative tondu gitina maundu negative gindu gwikua no kinyiru ni pressure kana alisa niguo kana isi viral no kwina andu matatete andu let me tell you ngugi wenda gutura muno taru ni ndenyihagia muno na ni ona ndi mundu ni mundu wiki mundu ikona kuthino gigwati ai hau ndana ndwara wega no kugwa atiri shame on you kira we tu uko di control ona wana githi andu kona no wa deceive no wa nyararwo taru na hau tumba ukwagirwo ikaro hau
nguonaga nderu iraihire nderu cigana cia kanyau ndakerutire kanyau ikodia ndiĩ ngwaria magina rĩa karumbeta gakau tondũ rĩu to be honest maũndũ mangĩ reke ngwĩre ngũgĩ andũ nĩ moĩ na nĩ maũndũ maronekana nĩ wega kũnyiha mbere ya Ngai no rĩu nĩ ndona nĩ wenyihia ona korwo nĩ inamire rĩ mũndũ nĩ kana atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra nĩ atĩrĩrĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe mahanĩka kwega kwa andũ arĩa mehokete Ngai ĩni angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai na nĩ tuoga twĩraga andũ aya makwĩroreire haha ũguo angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai maũndũ mothe mahapenaga kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai ta rĩu tiga rĩu nĩ mama rĩu nĩ story nĩ yakumũririe wega mũno ndiratheka ni oi sorry yako sana nĩgwa kugira sorry warĩkia uge tũthiĩ na mbere na show mende imagine wĩ mũkuĩ coke ũnyararwo tũirĩ mbere rĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ wega mwathani andũ akuĩ mũkamaigaga mbere ni naroneka wĩtagwo kwa others hiasa maandĩko maiga wa gũtĩo atĩo rĩu tũkoragwo tũrũgame karĩ o harĩa ona gatironeka nage fasting ngariwa atĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩtarandwara no favor is around wathani ndiganĩirie no aragatĩrĩ wathani ugĩte ndũgatiga wathani ndũgatiga mũndũ waku ũmĩhokete andũ andiga andũ neonani andũ andekereria hapana hey Rivers Sky wenda gũtuĩka mwega watĩ ngũgĩ Ngai kwaga kaũndũ kamwe makangĩtũma wĩigwo harĩa mbere wanauma ũtukũ kamembe tigana na ndeto icio we tigana na ndeto icio we wanauma mũrago gakeno Ngai nĩ akũrĩha Ngai ĩrĩ nĩ ũkona muoyo ũkona Ngai na tigana ũhoro ũcio niĩ ndĩikara ndĩharĩirie nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ gũkũhoera Ngai I'll pray for you na tũkuĩte atĩ rĩu nĩkĩo tũkugaga atĩrĩrĩ wega wa Ngai wonekaga kũrĩa kũhinyaru caimo wa train ũka katubaba itu ndio ndi andĩkirwo comment uko ũguo hana gũkũ kĩna rũkũngũ andũ nĩ makũĩ ai nĩ moe nĩ ũtheragani na hati mũhiki agĩũka kũgeithia oya na si mwĩrĩte ũmũrangi come CEO the CEO nĩ mũndũ mũnene ũyũ au nĩ mũndũ serious mũno geithagia andũ na nĩ mũtheru mũno mũthuri ũyũ gwĩcirwo na brotis koro no athia kĩnyihagia rĩ ũngĩtĩkĩra kũnyihia wĩikare na kũu thutha rĩ mũndũ wa Ngai nĩ tũgeragĩra mbara nditũni nĩ nyonire twananyararwo no Ngai ndarĩ agwo hena rũmbũrũ-inĩ tondũ mũigai wa njũ tũigĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ ũrĩa ũgatĩo rũciũ ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũmenwo ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũmenwo kũnyũrũrio na kũhũthio mahiga mau matatũ Ngai nĩ amahũthagĩra na sometimes ndĩrona ũkĩgerera maũndũ marĩa mothe ũragerera maritũ Ngai akorwo agĩgũ prepare for something which is big than ũndũ ũcio and sometimes Ngai nĩ agũputaga in a situation rĩu nĩ bishop in a situation nĩgetha one ũrĩa ũkũbehave nĩgetha rĩrĩ nĩgetha wĩigue ũrĩa ũtangĩenda nĩgetha rĩrĩa ũgakinya harĩa rĩ ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũguo tondũ nĩ akaigua ũru very right koguo sometimes rĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega and I support that na rĩu rĩ nĩ wega kwĩnyihia maũndũ mothe ũtagũiga mekaga kĩa wega ũguo by the program yake gũbangĩtwo nĩguo gũthiaga rĩu na ndũngĩcenjia gĩthomo kĩrĩa Ngai abangĩire gũgũthomithia
no agaguthomithia whether you like it or not, but it's for the good tondu wa Ngai tondu kengura ndu prophet kwenda ukurenda atiriri ithu tumite kundu kumwe kunene muno tungiakinya hau tukinyite nĩ tha cia Ngai na imagine hatio turarugama turathie kunene kugure ona hindi riri ona hena mundu tangiariko ona izire we wiu ta riu nona nĩ njuĩkaine hena mundu no ngiathire bikare hau uguo ti mundu kumenya wiu kana wiu but today Ngai nĩambĩte gũtwara kĩrathi mbere ati mundu andu no igatĩrwo nĩ ng'ania ũrĩa nĩ ng'ania ũrĩa nĩ ng'ania so riu ndonaga riri ngurenge na nĩ ndũmĩtwo ndina mahoro merĩ getha twehe Saimo arie harĩ andũ mandũmĩte tondũ wa Saimo ha kuma bũrũri wa Amerika makanjĩra Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na ngũgĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama na page ya ngũgĩ ndĩrorĩte ya YouTube na ũmwe aranjĩria nĩ agũkwarĩria nĩ ũndũ wa gũgũcompensate hathara ĩrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ nĩ twanangĩte indo ciaku mũno rĩu tũrae na ihoru gwĩtũgũrĩra ngũkũ na gwĩtũgũrĩra nyama ndĩramwĩra onake rĩ ndararuta nĩ gũkorwo atĩ ndateithĩkĩirio kũu nake no gũkorwo nake onake no mũgũthe rĩ no natwonire njitha tũtikũmwĩtia mbia maranjĩra they trust you so much. Thank you. Oni jaragia na waingĩ mũno they trust you nĩ makwĩhokete mũno na one thing ndĩ andũ aingĩ makĩra matauga cia America ndũ agũkorwo nĩ andũ aingĩ rĩ mambaga gũcũthĩrĩria mũndũ so Saimo, I want to tell you before this camera people from US, from UK, from Germany, from Austria, from Canada, they trust you. Ona Dubai na Qatar nĩ makwĩhokete mũno na ũndũ megũthĩte ta ndungata ya Ngai oguo wĩ mũhoi Ngai no gwe mwĩtigĩri Ngai ndũkaneke andũ a ũru tondũ nĩ makwĩhokete ndukanameke mathara ndukanameke ũru ndukanamenderie rĩera oguo nĩ njarĩte na andũ aigana makanjĩra Saimo tuna is a genuine person na they trust you nĩ makwĩhokete mũno oguo trust you keep that trust tondũ ũguo makwĩhokete rĩ ndũngĩgũrĩra mũndũ bro ũtamwĩhokete nĩ ũkĩgũrĩra mũkora and there are so many people who are selling that marenia mĩgũnda ona gũtuga atĩrĩrĩ na nĩguo tuka tũkĩrera atĩrĩrĩ andũ aya nĩgetha mathũkũme mbeca icio mathũkũmaga nĩgetha moke magũre mĩgũnda rĩ angĩ marutaga mawĩra mathaa maingĩ angĩ mageraga ru yani no ũrĩe thithino ya mũndũ ũtwarĩre ciana ciaku ruo aca that is kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani and I add to that Saimo ndakwĩra before this camera na ngũgĩ ndirathaga mũno ndiendaga kũratha mũno but kama kuna mwaka itakukubali ni mwaka amen you'll be buying and selling na ukorwo genuine na ukorwo muthaithi Ngai na ni ugutonga na ni currency ya channel eno just be genuine so be God bless you for that ndu tuhoyaga ni andu ya matwiro mamutikana conoke kana murene tondu wa ithui na ni njiraga andu ngomera ati muikaigwa kundu kwina scandal ni wega kumatariria ati kana muigwa ati kwina scandal ati ragwetanwo na ithui mumenye ni andu magakorwo magituigira acio ti ithui mukamenya ni andu magakorwo magituigira ona mwikaigwa ati mundu umite haha githi kwaria maundu mumenye mundu ucio ena rwake it is not us we don't do that we promise you ati guku tugutura twetigirite Ngai we always be genuine na twikona mundu ndari genuine anasonga out ni ona nda gutuika genuine ri we ndahura thimu ndoe kuoya tungigwa ni uhutitie mucirika tondu wanahutia mucirika ni watuika personal tondu kiri na kanitha tia gutambirira kuu ndirorai riu korwo uranjira uhoro wa fundete ya YouTube no riu uhoro wa kanitha tia kunyita maundu maria utamuriire kanitha yake ni mundu muru muno uyu don't be personal here we are addressing a very serious mundu ajiri atiri aikara Canada wautanire ku ngoma igĩ ni ukuruma ndungata Ngai arahera mundu tubathi kwĩ ajuri atiriri we ni uri mutwe mwega na mona ndiura ta ndi mutwe mwega niguo tawe twanaine no imagine ingiaga gutheka garo kwa ingikua ni ingiaga gutheka ena ithako tuigaga atiriri ni nyendete Ngai ukorwo ni kuiga tani ogo ni kaundu kuru kwiganini ni nyendete Ngai tani no numane tawe one uguo ugathi mutwaranite uguo ni nyendete ndarakomara kibaba tawe igugi ngurie mari no unless you pay me you are tarnishing my name it is in public domain what is so interesting about the Kimama you so we are talking about that we talking horo igi mucene waiga tani riu ri ngurie kai warakara mwana you stop repeating that
This is a show anyway. Hey, wenda gutuika mwega. No wĩraraga YouTube nĩracokire. Hey. Tacokete ndĩrahara atĩa? Pera muhia. Ikinyĩte ha muhia. Urona atĩa muhia? Nĩgũcoka nĩgũcoka muhia. Wanda ta ciũraria ndĩ ciaba. Ũguo ũraria utokite rũcinĩ. Kaharia kiuga nenda ku download antivirus. Kaharia nduga ndukahutie nyamũ ĩyo rĩngĩ. Ndauga ndukahutie nyamũ ĩyo. Agĩcokia ũru kũrĩa umĩte. Antivirus yatakĩrĩ ya kũhakwo. Ona nĩ mũhĩa wa mũndũ aca nĩtũrabatara nyamũ ĩrĩkũ tondũ laptop ĩno tiyo tũkũhũthĩra. Akĩngũrĩ ũndũ ũmwe. CEO. No hingo ciothe ũngĩona kaũru. You raise a spirit called suspicious. Ũtuĩka suspicious ona ũngĩiywo. Ndũrona kĩndũ kĩora mũciari agakũroraga ũũ. Utuĩka suspicious to everyone. Ona mũndũ, you know, na nĩ nature and you cannot change. But we are happy and we are glad. We are glad to God. O rĩrĩ nikĩgwĩra ũrĩa atĩrĩrĩ ningĩona oro season rĩ thomithagia andũ kaũndũ. Nĩ tũthomete oro kaũndũ. No kaĩ mũthĩ kũrĩa tigana ndeto icio we tafadhali. Mũnene wa nene nĩ atũ. Geithania. Nĩ ihinda rĩakwa. Nĩ ndũgeithania. Ndambetie kũithania. Ona ndĩ ngwathana gũkũ. Tondũ ndĩna gacunjũ nani kanini gatũmĩte onani gũkũ ngorwo gũkũ. Rĩu tiga maĩ twaheo rĩ, twaheo maĩ maita magira ndauria kamere rũrĩa nyotu atĩa. Twamba twaherwo kanini. Ndacoka ndora mangĩ maigana mahana kanya, maĩ mangĩ Maria. Mahana kanya, no rĩu rĩ ndauga atĩrĩ. Ngoro ya ngũgĩ ndĩkwendaga maĩ kwendaga harĩa, no harĩa mũtina tũtwara. Ndukabage baba itu. Ndije ndawa ikara kũu. Kana howe Ngai akũrairie. Aca ndirĩ kĩnjikarage na. Nĩ tũkũrũgama ngona ũrĩa haha thĩ witũ. witũ. Mũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ. Na nĩ nderu itũmire ndũgatwarwo harĩa. Tigana na ũhoro ũcio. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, prophet rĩ, ihinda ritũ ti ikinyu. Na ndakwĩra wathi maĩtigĩte Ngai waigua ndukahe. To be sincere before God, tondũ nĩ ndĩtwarire ho. Tuma nake. Nĩ ndĩtwarire. Ona ndeta ukai tuikare. O madana kwarĩria. Aca, nĩ ndingĩigua ũru. Ihinda rĩakwa ti ikinyu. No na Jesu Kristo, maandĩko moigaga atĩ Jesu Kristo rĩ, rĩrĩa athire kwĩrwo aringie kĩama kĩa mbere endia mũtumia ũyũ, ihinda rĩakwa ti ikinyu. Sometimes it is good to allow the process of God. Ndũngĩkĩmerie we na mwĩna bishop. Rĩu bishop rĩu na bishop nĩwe tũkuonaga wĩ ondwe hau tũgũikarĩte by the way. Niĩ ndamenyerie maũndũ macio. Andũ arĩa angĩ me harĩa mbere ũguo mũthikabu mũgima mũndũ nyita mũthĩgi ũguo aikararĩte ũguo na arengia hĩa. Kũrĩa kwa Ngai rĩ. Steve arikarĩte na arengia hĩa. Nĩ arengaga. Ndĩ ndagweta Steve andũ tatia kũmwĩra maũndũ itanamwĩra ndiĩ. Mũndũ ũrĩa ndarengaga hĩa we. No mĩgũnda arengaga hĩa. So anyway, rĩu rĩ, thank you, karibu sana Simon. Thank you. Otoguo twakwĩra mwĩroreri nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩngĩ twarĩ gũkũ tuokĩte channel ĩtarĩ hake. Ndĩhakĩtwo by the way. Na nĩ njũĩ hau nĩ twatebebire hanini ũguo thikũ cigo na customers arĩa matakĩonete makĩona, but now we are back. Na nĩkĩo gĩtũmire tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkwĩre mũgũnda wĩtagwo Barista ũrĩ okuo. Mũgũnda ũyũ hana atĩa? Na nĩ twagweta hena nĩko wakuratho ũrarũgamĩte na twakiuga nĩ arakĩingĩria na landslide. I suppose I want to Steve. No, nĩarahĩtũkire. O kĩrĩ aca. Atigirwo na kura inya. Nĩkĩ ũratheka? Aca nĩkĩ ũratheka nĩkĩ we? Tiarake. Ngwenda gũkonfirm ũndũ mũrathie kũrathĩte. One thing na augire after 2 weeks nĩ arũgama. Na kuga ndaneka na gũkorwo we arĩ mu Nairobi mũno. Niĩ njuge ni maũndũ mothe nĩ matiributagwo Ngai atĩ rĩtarĩ ihinda ikinyu. Na nĩ rĩrĩ ikinya. No akĩgwatio kĩrĩre atĩ uge atĩ tũrasympathize nawe ha ithuĩ reke twĩkenere ithuĩ ndoga. Ona rĩrĩa njugire ambia kuga agagĩthukia nĩ kĩrĩre ngwaga ndĩkĩrĩnungĩrwo nĩ tĩri ndamba nĩ yagũire mũthuri ũcio. Mwambe mũrĩkie thiĩ harĩa njũke. Aca ndũgatige so. Twĩ handũ andũ aya.
Twe barista matu. Gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Mauga nĩ kũiganĩrĩra. Ithuĩ mũrũgamo witũ twendete Ngai. Bishop wa ng'ombe thengi mũno rĩa tũhe very nice. Tũthiĩ ũhoro wa Barista Garden. No ndamwĩra atĩrĩ nĩkĩ bishop witũ ũrĩa tũĩ nĩ bishop atanagĩrwo harĩa. Aje gũtirĩ mĩtĩ ĩrĩ ĩrũgamaga. Mũthĩgiri ũcio nĩ ũmwe. Mwaria nginya cia mĩtĩ kĩgongona. Is it right? Tagu gasa nĩkĩ ndari mbuga atia. No hago na bishop manyitĩte mĩthĩgi ĩrĩ ĩrũgamĩte. Atĩrĩ twĩ matu tukwendaga kwendia mĩgũnda. But confirm that. Ndenda gũconfirm ndiĩ na mbeca mũhuko niĩ. Twĩ ũhoro wa Barista. Rĩu ndigana na mũthĩgi. Tigana ũhoro wa mũthĩgi. Tigana ũhoro wa mũthĩgi tondũ rĩrĩ. Na ũrĩa ũtanetwo gwatuĩka arengaga hĩa cia ng'ombe. Tigana ũcio. Tigana ũcio. So mwĩrori wakwa. By the way no nginya maguta mana warathimĩra marĩ o harĩa. O harĩa. Anointing. Kũrĩ nĩ kũrathime. Nĩ kũrathime. Mũno thengio nĩ wĩra mwega ũtũrutagĩra. Ndĩmwendete. Na mwĩroreri wakwa na investor atĩrĩ na Africa harĩa hothe mũrĩ nĩ ndamũgeithia. Niĩ nĩ niĩ Simon Mwangi, CEO atĩrĩ na Africa. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa mũtwĩhokete na njĩra nene mũno Ngũgĩ. Na ndĩreriwo kareka ngeithanie we. Ndũgeithanie tũrane ndũrĩ tukirĩte. Baba itũ ti mũndũ na uru na. Augire nĩ tũhingũragĩra cana ya kũgeithania. Nĩgetha akĩgũre ngũcinũra nĩ gũtũcinũra ũngiuga atĩ tũkĩ ũroimbanjire atĩ ũgũkĩrĩ kwarĩrio atĩ tũhingũre cana ya ngei. Eti gũtũcinũra. Atũirwo nĩ atũhũraga stopa na ihenya mũno. Tiai kũgeithania mũno ningĩ. Ndũmĩtwo nĩ Sara Wanjikũ atwĩrire by the way nĩ ũranjĩria inyuĩ mũkoragwo mwĩ therapy yake na nĩ ngũmwĩra akoragwo arĩ nurse kũrĩa USA no mũndũ ũrĩa araroraga rĩ arahurũkio. Oi pole sana. Koguo rĩ Sorry gatuko gake nĩ karahingirwo. Nĩ ũgũrĩte bloti ici cia mwena kuma 80 to 76. Tata YouTube yũrĩte. YouTube ũrorĩte. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ nĩ arenda Ngai amũrathime, Ngai amũrathime. Tondũ nĩwona nĩ atũgũrĩire bloti. Nĩ kũgeithia mũirĩtu wĩ kũrĩa Australia wĩtagwo Joyce Waithera. Tumana baba o mũthenya wa mũthenya gũtũtũmĩire. Nĩ ngũcoka ngeithie mũndũ wĩtagwo Peter Kalori. Mekia magĩkũrĩa Seattle. Na nĩ makũrio maingĩra thĩinĩ wa na Seattle ti Nyandarua. Seattle ndĩamenya nĩ America nĩkĩaga na gũtarĩria nĩ maraingĩrire na mambĩria kũigithia manyararaga mũrũ na itigarĩtie na Washington. It is true. Nĩ ndĩacirika kũu mũndũ Washington mwena wake nderiganĩtie na Canada. No rĩu rĩ no America Ndiarĩ na history mũno. Amanya ndwari ũhoro wĩgiĩ Maringo na Jericho haha ũguo. Nĩ na ndari ũhoro wa ndari ũhoro wa Kĩmende nanga aranyigire na ndari ũhoro wa Kĩmende thi. Nĩ mũnene ndiarĩ na Jericho vile kũmũritũha. Twĩra Joshua no manake andũ nĩ atĩrĩ gũtirĩ ona ũmwe waya wanathiĩ kũu. Ona imenyi arimũ a America. Na juice nĩ tũrarĩ na kĩama kĩa kanitha wa ACK kũrĩa America Boston na ona maingĩrie kũndũ kũrĩkũ gũkũ makanjĩra ndoka gũkũ rĩ ngamũgeithia mũno nĩ andũ aingĩ mũno ta rĩu Rosemary nĩ yanjĩrire nĩ agũka na nĩ agatwĩtĩra mbũri ya kũhingũra mũciĩ kũrĩa Kagundo Road. Ndĩmagũtũmĩte na kĩndũ ndehere ndũgakorwo nĩ ũriganĩirwo hihi. Mũndũ ũnjĩraga rĩmwe nĩ akũndũmĩra kĩndũ na nderegete kũndũmĩra etagwo Mama Jerry. Sister Abolo onake arĩ kũu America no nderegete kũnengera kĩndũ. Mũndũ ũranengerete kĩndũ nĩ Sister Cecilia na ngĩrehera mũthuri ũyũ gĩtiarĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ njiganĩire niĩ ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene acio othe ta kĩheo kĩa muoyo. Nĩ ndeigire ngwĩhoka Ngai. Arĩa maraheo mbeca nĩ maheo. Arĩa maheo rĩ niĩ mbeca no igũthira. Ndiĩ nĩ ona nĩ njiganĩire. Ndĩrathiĩ tikĩndũ kĩambere huti hadithi atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ wathi koma mũhunjia wĩna ngoro njũru na agacoka agakorwo rĩngĩ agakorwo ti mũthomu aiga hata ukisoma yote ni bure hata ukikuja na magari makubwa utakuwa mchanga tu. Tongeuga ati uria ngari pagoda ici ya Steve ici nene makari manene mabakagwo ona tigupakwo address the nation. Wakari wa ikatia
ndũheane maũndũ marĩa uma namo mũthomi wa thombi so ngari icio igagĩbangwo rĩu mũhunjia ũcio rĩ twĩ na gũkĩ na ngobu akauga onaya no magakue ne ngari icio gũtimũtagakua gũkũ toyo akautwo nginya ngari teno agaciorota ũguo tondũ cigari harĩ karĩma igũrũ weraunjĩria haha na cita harĩa ũguo ona arĩa iria no magakua toyo rĩu andũ makamũrora makamaka what is wrong acingia gĩcagi ingĩ mathiaga na mĩithikiri nĩ mĩithikiri ona kana magũrũ na rĩngĩ rĩ no wega ku accept ta rĩrĩ ta nĩgetha endie mĩgũnda rĩ hena gakiripu karathia online ka mũhunjia wahunjagia harĩa Jivanji no hena andũ mathiaga gũkoma hau tondũ matirĩ mawĩra makomete aoka mwena ũyũ warũgiria akaiga atĩ ona vile wewe ulikuwa na hagiwa na wanawake sahi hauna kitu unateseka ndĩgũcokera ngũĩ nĩ ũkũhũrwo ndio kujia hujia emerate angalia hapa umelala huna hata kitu ya kukula ndekuonwo kara ũcio Tiare ngũikĩria gakiripu kau gũtandĩkwo nĩ andũ ema ũnjoke unjo none ta kidoni ya kiripu kau jaona ekuo ukihetoka na karatasi kama ona wewe unatembea na karatasi jua wale mlisoma na wao wanaenda na magari tulijua hutaenda mbali maũndũ macio no mũnjĩrĩre ndĩ arĩa out of country rĩu mũnje maũndũ marĩa maragĩtirĩra mwĩroreri nĩ kũmũririkania ndĩ mbere no twathiĩ na mbere kũmahoera amen magũraga thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa tondũ na ithuĩ gũkorwo na andũ genuine tũtarĩ twagiana ndũĩ ngũgĩ no mũndũ no oke kĩwanja gĩkĩ na ute ngirigana na after meri we na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agekĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtwara we nĩ wambĩrĩrie process ya gũtaminate site ĩrĩa ya mbere wambĩrĩrie ĩngĩ ĩgakũgaramĩra so tũmerero ithuĩ no twathiĩ na mbere kũmahoera na nĩgetha matuĩke andũ nao genuine ta slogan ĩrĩa twĩ nao agũka kũigithia gũkũ gwitũ mũgũnda ũyũ wa Barrister nĩ ta hĩndĩ twĩ wiki kuma twa ũhingũra channel ĩrĩa tekĩtwo wiki ya gatatũ so wiki ĩrĩa tũtimitaraga tondũ tũtiarutire wĩra ĩrĩa tũtiarutire wĩra na no tũthiĩte wega mũno tũtiagĩte gũkorwo twendetie nuthu ya mũgũnda ũyũ so no na ithuĩ tũkenaga rĩrĩa tũramu update the progress mũtigakĩrigwo atĩ gũka na gũkenia andũ ona kũhoya na gũthaithana kũingĩ mũno rĩ na tũtirĩ na progress rĩ no tuigue ũru nakĩo maita maingĩ ona rĩrĩa mũrauga atĩ nĩ mũrathiĩ handũ mũkanda mainũ no nginya mũgĩe na wĩra mwerũ thĩinĩ wa tũnua twanyu nĩgetha rũciũ rwanyu rũkoragwo na ũndũ githĩ rĩu tũtiatheka nĩ ũndũ wa kaũndũ kau na ithuĩ twagĩa na progress ingĩ nĩgetha tũmenye harĩa tũgũkinya one andũ nĩ maiyũkĩtie mũgũnda ũyũ na njĩra ya naihenya mũno tarĩu harĩ mũndũ wagũrire buroti harĩa na nĩngũmũgeithia mũno David Mwaũra arenda gũka gwaka warehouse gũkũ na nĩ arĩhĩte naihenya mũno nĩgetha ahote kũrĩkia ake warehouse nyuma na andũ angĩ ũmũthĩ marenda maige deposit yakinya nuthu rĩ ndĩmetĩkĩrie gwaka nĩngũ clarify haha atĩ ũngĩhota kũrĩha thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa standi nuthu niĩ ndingĩkũgiria kũdevelop tondũ yakuoha nĩkĩ nĩ Barrister ndingĩkuoha nĩ tondũ kũrĩa ndĩraigua ta kwambĩrĩria gwakwo nĩkĩo ndĩ na hamu ndigũkũgiria gwĩka atĩa gwaka no ũnjũrie nĩkĩ harĩ mũndũ ũragũrĩrwo kĩwanja nĩ mũndũ gũkũ nowe ena mbeca ciake cia gwaka ndangĩruta andĩhe arege gwaka so niĩ ngona nĩ hega mũno ndĩmahingũrĩre ga channel kau mambĩrĩrie gwaka we immediately waruta deposit rĩ na wĩna tũbeca tũngĩ we igĩte kandorĩ tũtirithanie kahora na nĩ wega kũmarikane atĩ cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50/100 gũkũ nĩ ithondeketwo wega nĩ tũkomerete nĩ mũthondekete barabara nĩ mwĩkĩrĩte matawa nĩ mũigĩte na rũgiri rwa thitima ũyũ kuga nĩ barbed wire ndamũra ti barbed wire ĩtagwo atĩ ĩno ta mwĩre electric fence na barabara ciothe nĩ thondeke na kwĩna maĩ na kĩ na hingo ciothe nĩ njega kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega ngũmĩtaga atĩ ndakwĩra ũndarika ndĩ mũtungatĩri ũcio nĩ kũruta wĩra nĩkĩgwe ndũke ona ndĩrenda mbĩgwetete atĩ nĩ rĩca nderwo ti rĩca ndũkĩwĩtua akĩmenyi maũndũ mothe ndĩragarũrwo ndĩramenya ũguo maũndũ mamwe tũkagũthoma we ndũkũrikana waima gĩcagi ũguo rĩ ndwamenya kũhũthĩra lift ona amenya kũhũthĩra lift ũkora andũ arĩa maramenya ũyũ nĩ ngindiri ndikaraigua nĩ twarutaga wĩra nacio ciathekaga ũthiĩ mbere wathiĩ mbere rĩu yamenya ndũhota kũhinja na kĩrĩa kĩwagũthekerera so mũndũ ta ũyũ ndoyũ ndũ ũhoro wa na ndangĩmenya na to wega gũikara tondũ rĩu rĩ angĩkorwo we ndũraiga na nyamũ ta ĩno rĩ ũkũmenya ũhoro wayo atĩa atakĩrwo nginya ũkorwo nĩ ũĩ kanitha-inĩ na ngangĩrigĩte na tayo rigĩte ta ĩno ũkamenya
Kana ndairigite. Waigua rina momorirwo na era momoragwo irigite. Tangira kiora ndi rugiri. Ugeni watumite momoru. Kana mwira na mutumia ucio amamore. No reke indi mwire njurira mbera ringi. Ndumwira we have a beautiful sanctuary. What are you talking about? Na no ingitia thimbo no wone. Kwa njoka ndehera thimitire ya gukoroga. Ngakurehera. Prophet na tuko ati muthenya umaku. Ni tugutete muno na tugatea maguta maku tondu. Riu gitio kinenderago. Andu meire message thaa 5 na dakika kindu. My heart is bleeding. Yambite kama mulo mwena umwe. Nura bleed. Akindumira uria aburito wega wao ri matia mumurire hofolo uguo kuhurana kiria ni ta mamuhete time mabire gucerehura kibwenda ndagwihoka akoro na ukenia muno afure baba gucerehura hari uguo ndungata ati ngithio kuhunjanira ureka ibara ariko ndaguthekeria YouTube rorite na gucaithie ucaithie ona ni ndage gucaithie na ithuothe ngira tukarwara ithuothe kauti na ukuria turatheka ona ni ndage gucaithie we urauga ati ace uretwo nigetha nyonwo njega niki mundu ucio amomorete kanitha ya pastor na we ndwenda gitio urathie urohara muhunjia ikara ituramiro kwaria ma ya momoreto nona mwena wa bara ya momorio mwana wake nda wi haria toto ngamwanda ile mbega igara bingi mutindika muno yona tari mwaka mandite mura ndia mwicokia maundu matene haria babu ni hari cero we fani wona kanitha iyo ndiramena ya momoreto mwena wa rugongo na riu ri thina uria abu mambire kumomora mona ndaraiyera ici ingi bayuka bakimomora riu yothe riu kibaya sira twanguo wewe barati mehana tobaya mzungu mweupe hapa unakuja hapa ro kuga haha liba rea kole hakenda gwetage ngugikou baiga gaterere tienda ugo ibiro ndiko britha turi kore nake ngai no ngai ndaria nyua bangi riu baiga aterere utumia ucio aigua okehoya kuu ruzira kari ugorokia ibira nako ni ukomea andu aitu riu ni maranjita thitu riu kuma ndauma hau ni arauragirwo andu ataragitia maguta ndi kwa gutia maguta andu eri makwirire hau in fact athuria nyumba kwi maraugire thie hore itura riu of course ndoimire na gikeno ni makorakaririe ndarakaririe gukena no ngigikena nawe wari ya YouTube yaku rathite gukena uratheka ndiathekaga yes ndia kwira ni tasoja wake wakanda agurirwo no riri siku tu discuss ona to marake discuss ile maundu makwa ni ndiciragia atiriri mutumia ucio ri to ndigua prophet akihunjia ku andu ndahunjagia kahora ahunjagia ngai itakire mofia ahunjagia ndidokianira kuu no mbeca ndungiona tari mwangori kanitha inde ari evangelism sand ngiona uri andora kibega we uyu kana ni uraruka ngiwe uri andigirio umenye mutumia ucio ri ni ndia ndigiri neni atigire we gade we ndigiri Matthew 21 uri andigirio ucio rogo ndia guikuhe miaka mingi muno ngai amurathimage ri ni onaga wina thuti akari uno mathuti areke no muthia kugura ke oi ige titi ni kugura ni andu ao kwagu magura ndangi understand ni andu ao kwagu no riri ona ukimubresaga tabaka mundu ndekire kumomora kanitha ti wega ni ukumenya ona mundu ngeranjiria ati ni ndite pastor mwandikire ati nyamu-ini icio one of the comments ngithoma ndika irio hau akiuga pastor uri turaragi horo wa hunjia na keragia mawaganu ma umaraya ni arakibomboreirwo kana ni akena let me address you servant of God or servant of doom tondu wewe muhunjia wa doom we nduri muhunjia you cannot ndugikenera kanitha wa mundu don't for ya mundu gikena urakenera ni gene gunekena how can you do that nake ngai aratumire mweri umwe na nuthu ndari hanjoki na maithori na ndirakigongona njakite kigongona kinene kuri kiria na hiki in fact let me not even mention ni ngumwita kihinguro it will be mega na ndagwo ndi mbere ya ngai na mbere ya andu amatwirorire ndugaikara hau guikarite umuthi afu no amomogirwo kimisiku kia bula ona guikarite mugekana ngaikara hau mbere ugaikara next haria ngakorwo methere ngakorwo no gakorwo na kiria ngaria no kio karia no tamakando cio ni ubatio marathime ariku acio aindo itura riu nakio kigongona reke ngwire wa karanja ndicokanĩrie ino thuti maciringi ngiri nyangugi ino urona na ngiona ndungiona na andu aingi no ni karatathi kana ma MP ni ya kugutia ni guthuka kigongona kiria ri gitingieherio uguo irutagwo na igongona ndamerire wega all tell ndingimunywo uguo
imunyagwo na igongona ndingĩtiratirwo ũguo no nginya kũrutwo mbũri igongona nĩgetha twerie kĩongona kĩrĩkũ inde yakwĩra ũguo kaburi nĩ karabatarĩkana kĩongona gĩtimunyagwo ũguo andũ mareciria no nginya gwĩke atĩa kũrutwo igongona nĩgetha kĩongona kĩrĩa gĩtigĩka atĩa kwĩrĩhĩrĩria no anyita ta rĩu ũguo nĩgetha hote gũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ gũkĩmarathima ndũ no anyita ngino ndungata no nginya mbe kĩhũne ndũngĩrathima na mũhũtu mũndũ wa Ngai ta ndoima haha ndĩiguaga nĩ ningagĩrio gũkũ nĩ aya ũkũrĩa kĩrenda kũrĩa nĩgetha ũrĩa ngũrathimĩtie kũrĩa gĩka kĩhũre mũhũ tondũ ndingĩhota kũmarathima ndĩ mũhũtu no anyita na rĩu ngũkwĩra ndĩa ũndũ rĩu arĩagĩra hau tondũ ndĩrĩ ngĩkuagĩra mũthikabu kĩrĩa rĩu nĩwe Gehazi wanyita na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩcokagĩria Ngai ngatho sometimes I call twĩroragĩra wĩ serious ũmenye no tũkũhĩnga-inĩ wa nũ ithuĩ twendaga kũhũthia maica nĩho ngwendaga gũka rĩu okay mwaigua akĩaria mũno nĩ ũndũ ena gĩkeno kĩingĩ kĩrauma na thĩinĩ ũndũ wa YouTube nĩ rorĩte na rĩu nĩ ta kana karĩa kahorĩte ka prodigal son gagacoka twarĩ na iruga inene mũno so this joy it is the inner joy ona ĩkorwo nĩ wagereire mbara nditũ ena wĩra mwega tu Ngai nĩ ariũkagia tondũ nĩ ariũkĩirio YouTube and we are glad and we are happy kwendaga gũkaha nĩgetha tũgĩtirihe Saimo, we trust you so much. This is one of the project Ngai ndoto Ngai atũraga muoyo ĩno nĩ kũrĩka na ĩgũthiĩ na ihenya mũno roho ũcio ũrarĩ hau no karoka na nĩ kahĩtũku ĩno nĩ ĩgũthira tuthie kuria kenda kĩrĩa tuthie mwena ũyũ ũngĩ wa rũgongo I believe tondũ thie tutiro wa ndirũ how that is point number 2 nĩ ngwenda kwarĩria andũ aya tondũ kũrĩa rũngĩ managia na nganja maybe because I'm a prophet ona ngĩ nĩ Moide bishop makarigwo maũndũ marĩa twari gũkũ rĩngĩ makahingĩka-inĩ wa no the other we will not say tutikuga twĩ sorry because gũtirĩ mehia twĩkĩte ithuĩ twaragia maũndũ marĩa Ngai atwarie na some of the things Saimo twaragia haha maybe tana ronaga nguye mũndũ mwaganu mũno but I've come to realize the therapy in this page atĩ nĩ kũrĩ andũ ingĩ nyingĩ cia andũ niĩ tarũ rĩrĩa twarĩ kũhingũra nyũmba na kũrĩa kũrarĩ kũ mũgũtha gwetata gĩkuũ I got a call from a lady from US etagwo Kagũre na nĩ manjĩrĩte mũno aranjĩrĩria atĩrĩrĩ na rĩkĩ ndĩmwĩre ma gũtirĩ kĩndũ gĩa ta wĩna Ngai ndarĩ kĩrathimo kĩoyo tondũ ngũgĩ ndangĩrahotire gũka aranjĩra atĩrĩrĩ we prophet in fact nĩ aracoka America this Thursday tomorrow or the day after tomorrow nĩ arabangĩte gũka ndĩ amara atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩanengera tia kũnengera ikĩria ngũgĩ aranjĩra nĩ agũikĩria kana ũkĩrete message arono aranjĩra atĩrĩrĩ prophet tera wĩkĩria akone ndineto na koneneto itakiraraga na mbia ciaku nĩ ngũikagĩria ndatumwo na rĩu namba yake koragwo ti kũndũ nĩ mũkũhũrithia mbara itangĩhota ũndũ kau nĩ ũndũ wa andũ arĩa maugaga maybe tũtirĩ serious mũtumia ũcio anjĩrĩire prophet agĩkũ kũrĩ andũ manateithia andũ a America tondũ ena arata aingĩ mũno atarĩ na graduation ya mwarĩ wake arekaga law ĩno ya kĩnyua kĩa mbũri igagĩrĩrwo haha aranjĩra aikũkũrĩ andũ manateithia na andũ a America some of us we are so lonely very lonely no muone ta tũkorwo twĩ sawa we have money and money is not all ti kila kitu mathaa maingĩ tũraruta wĩra na rĩngĩ ona andũ a mũciĩ matiratwarĩria but turutaga wĩra twĩkĩrĩte channel yanyu mũndũ ũcio kamwe encourage aigua tũgĩtheka akaigua arĩ o Kenya rĩu arandũ maranjĩra atĩrĩrĩ tũtikanarũgamĩra tũtikanatwĩka gĩbindi ũguo tũthekaga tũmakenagia mathekagĩra hau nao wanyita so nĩ tondũ wa mũndũ ũcio maybe korwo na kaũndũ areciria tũtikorwo twĩ serious we are very serious tarĩu tũrakire twarĩ kũhingũra nyũmba kũrĩa wagwĩta atĩa gĩkuũ nyũmba 20 ĩyo rĩu nĩ ya 50 rĩu nyũmba 50 transforming people kuheana mirengeti kuheana mitu it's only that we have a therapy twina nina tamakona ndio nguya ati no gukinye ndi njari andu matheke you know ni undu Ngai ni utungata tari ona ni kindu ona ngeragia ingigeria gutiga ndarwara tondu tigiakwa ni kiandu acio en tukinyagira andu othe andu aged andu akuru youth tukinyagira andu othe mundu wothe utwendete we promise you that we will never lack contact to make you happy and to keep you going hena muranjirie ngutware hoere mutahia atige kunyonga maniki ucio ni tungata muritu naguo i na huri ni anyandikire ndamara ukini kigogona ndeje muri ndienda tungane nake wiguo igaga tenjo gamarikiri ati iguaga taka igua wega muno
Gentai. Tiga Gentai. River. Reke ikare uguo hara. Nĩ egũthira mũthenya ũcio na ũrĩa mũtai tiga maũndũ nĩ ũgũthira nĩguo ĩnjire ma mũndũ wa Ngai ndekũninũka ndĩmũiguagĩra tha but anyway niĩ ndio natwaikaga show cia andũ nomo ngũgĩ wa Karanja. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkĩte gũkũ mũgũnda-inĩ wa Barista tũkwĩre mũgũnda wa Barista ũrĩ okuo and you can see how beautiful mũgũnda ũyũ ũrĩ. We can highly recommend you atĩ ukaugure kia guku na Terrain Africa Properties Limited turikie mugundo nigetha tutegũthi kundu kuria kungi. Namba cio ni 0713 64 22 21. Namba cia wabici ni 0794 35 51 61 nigetha ukorwo kigira mugunda na ihenya muno tutikire kuhiwa na ihenya. Thaici twendetie mugunda uyu nuthu in the next 1 week ni turehitikia kana 2 weeks tuko twiguku tuko twendetie mugunda wi wothe na turikie turaguririe tugithi na mbere ngurie mugunda wothe ni mwirigire na thitima kwina barabara ithondeketwo na kwina matawa mekiritwo guku mugunda gate nayo niyo ni thondeketwo na njira njega muno ejire me yao kwenikareji nigetha tuige indo ciaku ciothe na njira njega na tukwira nigetha uge confidence na ithui arie na CEO direct ekono ngunyo ni ukwenda kuga kwali nake Mr Simon 0713 64 22 21 ugia kumunyita niguo kuhura 0794 35 51 61 nigetha uhoro cio korwo wi mwega na mugundo ni murathime ni tuhoire na ukagea na kirathimo kugo tugacokia ngatho cia manya muno ndenda kunengera uge cigo ciaku cia muthia na mundu ngikwariria kana ringi akione ndungata ni rabataraga thuti kangi akimwikirie kanyamu. Thank you so much ndondo agutwera na gututhikire na gutufollow. We really appreciate for that. Dina TikTok data Prophet Peter K, dina YouTube Prophet Peter K. All my handles Prophet Peter K, go and follow na ndio kurathimo. Ndahari muria nguga mundu akinya huaga we namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu tondu we ungenda kunginyira kana kunjikiria cai ona kana gathuti ukarerwo ni munene wa nene haha it is 0723661745. Yeah. Ajita munene wa nene mwathani aria akihura. Ndagukuhura. Yagukuthi. Ndui munene wa you are a boss. Asa ni ndi boss. Kari utuma to. Kota na igwende tuikiario tudigukuhe thutha wa kamera. Kurera atia? Kwiriro atia? Ni na tuli andu aganu muno. Kwagana tu. Tutagwitika kwagana indivi. We assure you that tuguthira mbe na kwagana muteithia. Ugo horo si yuri getha tweyo kirathimo ni muthi kafu. Itaraguo horo ni ngumaririkania ati mugundo tureka site visit every day. Wow. Every day. Ira turari guku muthi tuma guku ona ucio no tugoka andu mathie na mbere gutuma representative ao aria me guku Kenya merehe wenyewe na nigetha tuthie na mbere commend indo genuine. Nĩguo maririkania arĩa othe matowete taito ciao gutire taito citare office thaici othe magire tutire ukana nacio. Ici cina offer ugaga ati wagura broti 4 ugaga atia? Wagura broti 4 kacirinde by the way ni wekaga ni kuririkania tukuheaga imwe free. Koguo angikorwo urenda aka imwe guku urabatara tu okugura broti 6 tukuongerere ingĩ 2 nigetha ikorwo wina broti 8 ukahingia aka. Koguo agura broti 4 ukubatara kugura ingĩ uhingie eka na ungirwa mugundo uria wothe ngugi turawendia ri ni turahota mundu aria maragura cinyitanite tukamanyitithaniria ni undu wa kuice thiini wa development na proximity. Yes. Proximity. Tugo ni kuga atia? Tutaria behind the scene. Sawa. Ndio igani ro athi Massachusetts. Massachusetts ko. Massachusetts ya America na digithiete. I'm on process. Maramenya cia America yo gukui mahurira mahuragira manjikageria bia ni manjira kure moimite twotiro ungiara tutangihoya Ngai muthenya wa tuteithie matwikore twiku no tuthie no ni ngomba uthi data Johana nigetha nguturire njira ni ugwitiganiria YouTube yaku tuekira ribo wa mbere muri wega tumwire ati mundu ithui twindugurire mundu we are good friends we make fun, we joke a lot. And we make life easy. Oro mutore ni kwenda kuhuthio. Ani irairwo thimiti. Ni director wako. O mutore ndu kwenda ma pressure by the carbon nekenja no yakwa ona ngihoya ndigakihoya maundu itarame ora ndirahoya. Carbon ino nguthie ndathime to Train Africa. Majira nimekundera thimiti ya ragoroge kanitha. Niguo. Riu nakwo kwa wa Karanja MC wa TV ri. De besa ndi kwarabo harire. Niki? Itakindego kiuga ni unjerire kindu. Kadeno migure yake. Ngomugurira thimiti. Nogo ni imwe ithe na ningi na mwa. Imwe ri. Imwe teithia ku endu ni nyumba yaka.
Take serious, matigatuoe serious andu hande mekuguruka. Tukwanja ngea maundu ma serious ya kana. Egukite mbao. Guguthukia ndi hothia muturi. Wa America njiri ati aingirie gibindi. Ati akora turehanite ta ekuga tukurwa. It can never happen. And twarehanite ta auga Ngai. Orahera andu manegera makaiga ati ndirate amaguta ma bishop. Andite muno. Ukorwo bishop he is a friend. Kabisa. Na riu haha ndari kanitha-ini. Arafu ri twiko twicira gibindi gitingĩkorwo gĩkĩega. Ta imagine tukiraria atiriri. Ati twi matu mita nini kuma bara. Broti icio cina maĩ na cina thitima. Cina maĩ na cina thitima. Ndigĩtwo na ya thitima. Nũgũra kana mũtu. Ngai witũ aroneneha. Atingĩgũra. Tũrathime tũirũke. Nĩ ndamũrathima. Kaũndũ gaku nĩ kahĩa. Ndĩ kũhora. Ĩtũhoere. Ngai arathime nyina Olivia na arathime mutumia wa Saimo. Ngai arathime mutumia kwetagwo nyina wao. Nyina Edu. Nyina Edu. Mama Edu. Kana nyina wao. Andu tũraiguĩte waigua ndu. Acha ti ũguo. Iye. Arĩkia gũtheka ũtwĩre kana hoe. Na mũririkane acio maja ya bũrũri matarĩ na wĩra. Ngũgĩtaigua atĩ andũ tũraiguĩte ndu. We ndũraiguĩte wonete. Waigua ndu na rĩngĩ ndu ningĩ ndu. Tũhoe. No wetagwo ithe wa Edu. Itha Oliver. Itha Oliver na itha wa Edu. Ũkamba hoyagĩra Ngai nĩega na nĩ arata akwa. Na ndĩmendete mũno mũno na Ngai. No tũkanĩrio okeragio nĩ ciana ithuĩ ndagatũkĩragio. Njĩra thainya acio kanjĩra atĩrĩ. Atĩ nĩ ingo mũthamaki aragaya mawĩra. So interesting Ke tũhoya. Nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa wĩ mwega. Gukinya nĩ ithaa rĩrĩ mwathani tha ciaku Ngai witũ nĩ tũgĩte no gatũmenyerera Ngai barĩa me muoyo twacokia ngatho twĩ mbere yaku we ta ũrĩa ũtũraga nĩ twakwenda Ngai tondũ wa gũtũiguĩra tha nĩ wega mwathani tondũ arĩa wanatũrana nao manarikia rũgendo twahoya tu tha ciaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Ngai wa kĩrĩkanĩro tũgereire mbara nyingĩ mũno na twongerera maũndũ maritũ mwathani no guoko gwaku kũretwo igũrũ ritũ baba twacokia ngatho twĩ mbere yaku Ngai ithenya rĩa gũkinya mweri wa mũgwanja mwathani it is a divine month nĩ tũĩ Ngai that all things nĩ ikũtuĩka accomplished mweri wa mũgwanja mwathani nĩ mwaka wa gũkinyanĩria maũndũ hingia ciĩranĩro na iroto iria mwathani ũtwĩrĩire na nĩ tũgũcokia ngatho Ngai witũ rathima page ĩno ya Ngũgũ wa Karanja twaria favor igũrũ rĩayo ithe witũ thank you for the growth thank you for restoring it nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku mwathani nĩ tũrathima kambuni ĩno mwathani ya Train Africa rathima CEO na director ithe witũ na project ĩno ya Barrister twamiga moko-inĩ maku even the remaining plots igura ngo na ihenya Ngai nĩ ũndũ wa ũguo cibarĩtwa rĩaku thank you tondũ harĩa makinyĩte nĩ guoko gwaku Ngai mwathani no thito kĩmambaragia no kĩmarathimaga twahoya matikanahuke na matikanathire tũra wĩ Ngai wao establish this vision ĩrothiĩ beyond boundaries tondũ Ngai ũkinyanagĩria ũto na cioneki mwathani nĩ twahoya ũndũ ũmwe mũthamaki mwega mahe customer ehokeku arĩa matigarĩte nĩ tondũ wa plot icio itigarĩte moke magũre ona gũkũ itũra rĩrĩ mwathani megwatĩre na magĩe broti magĩe na mĩgũnda ĩngĩ mĩingĩ nĩgetha mendie broti nĩ ũndũ wa ũguo ciwarĩtwo na Jesũ Kristo favor yaku ĩtũrane hamwe nao meke wega no marathime thengiũ Ngai witũ tondũ nĩ wĩka maũndũ mega mwathani ona mwathani matũrehete Jehova Ngai ũmarathime na Kamau Jehova ũmeke wega ithe witũ no mambararie no mahotanĩre mbara ciothe tũra wĩ Ngai wao twaria thakame ya Jesũ Kristo ĩkathe mĩtũrĩre itũ twarega roho wa premature death twarega ikuũ cia gũikio na cia gũtũmwo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hamwe noguo Ngai tũ wa kĩrĩkanĩro nĩ twarathima followers aya a YouTube tondũ nĩ matwendete moragia turikira gibindi moke matwirorere ndatũma kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa matarĩ wĩra mahe mawĩra arĩa matarĩ maratathi mahe maratathi nigetha matuĩke residential ama bũrũri macio tũrĩa Ngai tũrambuo kũrogĩa na favor may they walk under open heaven mathiĩ thĩinĩ wa itu ihingũku megwatĩre irathimo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo kũrĩ mena maciro manire macira nĩ kũrĩ angĩ Ngai thabitũ mena project marambire cia mĩako mahe mbia cia kũrĩkia nyũmba icio angĩ marenda gwaka malls angĩ marenda gwaka nyũmba cia gũikara angĩ marenda gwaka matuka Ngai angĩ marenda kũgũra mboroti mwathani ithe witũ njĩra icio ciothe ihingũke tondũ wao ciana ciao kũrĩ matigire Kenya me mabũrũri mananja Ngai magitĩre no mamenyerere matigoka mathiko no nĩ marĩũkaga ma ordination nĩ marĩũkaga ma graduation na marĩũkaga mohiki nĩ ũndũ wa ũguo ciwarĩtwo rĩaku Ngai andũ othe marathime no meke wega matũri no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho amen amen thank you tũrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ amen